tariki ithandatu hari keri ga kiumia mwaka uyu mweru wa 2026 mwihoko wakwa mwati mwaka uyu ni uthiete na mbere gukuagirira murori wa Kameme TV na rune ndoka gikunyita ugeni thini wa gikujo gitu kia mohoro gitao guceria matura matiganite tuikare tumenyete uria bururi utarie nie jitago mwaura wa ndungu tugukorwo tugiteithania na Nyambura wa Musha thini wa memerekia na njira ya ciiko tukwambĩrĩria na ciĩgie kuhingũrwo gwa thukuru. Aciari mwena wa Nyahururu kaunti ya Laikipia mathiĩte na mbere na gũteta kumana na ũritũ wa mũtũrĩre kuona nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko na mwena-inĩ wao endia a nguo cia thukuru na mabuku makaĩte nĩ ũkunderu wa wonjoria kũrĩa mahoete thirikari macokerie wendia wa mabuku mathukuru-inĩ. Duka-inĩ cia wendia wa nguo taũni-inĩ ya Nyahururu tũracemania na gĩkundi kĩnene gĩa aciari arĩa maragũrĩra ciana ciao indo itiganĩte cia gũcoka thukuru. Arĩa twaranĩirie nao maroiga ngarama ya mũtũrĩre nĩ mahatĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene na ngarama ya gĩthomo ĩkambatĩra hĩndĩ matirĩ na wĩki ũngĩ o tiga kwĩnyitia mũthiori. Ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ bũrũri ũyũ mũtũrĩre ti mũhũthũ tiga no Ngai aiguire tha ta rĩu ũrakora indo ciothe nĩ nyongerere na school fees nĩyo kuma rũciũ nĩ ĩrabatarania, koguo bũrũri ũyũ nĩ mũritũ ũgĩkompea na mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ hau mbere nĩ kũritũ na nĩ kũnyitanu mũno no twĩhoka Ngai maũndũ mothe no makwagĩrĩra. Nĩ marageria tondũ rĩrĩ wakĩaga kũgerio gwĩka atĩa na mwatwara mwana waku no agĩcokire mũciĩ. Rĩu tũrageria kuoya nginya tũmarũni tũnini nĩgetha tuone kana nĩ tũkũhota gũkinyanĩria no nĩ tũkũgeria tondũ mwana no nginya agĩthome. Thogora wa uniform nĩ mũritũ tondũ rĩu ona kũrĩa tũrathiĩ gũtirĩ na bargain nao maraiga kahũa nĩ keru no nginya twemendie nao makĩgũrĩrwo tondũ ta rĩu mathandũkũ matirĩga gũkagũrwo na rĩu no nginya makĩgũrwo na ithuĩ aciari no nginya tũgũre tondũ gwĩtwara mwana nakĩ no nginya ũgũre ithandũkũ rĩu ũkĩendaga na ũtekwenda nake Ngai nĩ egũka gũtũkwamũra harĩa tũrakwama. Endia nguo cia thukuru na mabuku matarĩirie na kuga maracũngĩrĩrio kũgũithia thogora wa indo imwe nĩguo aciari mahote kũgũra. Aciari nĩ marateta mũno nĩ ũndũ wa bei no ithuĩ no tũrageria gũkĩendia bei ĩrĩa ĩtakũmahinyĩrĩria. Nĩ tuonete nĩ tũrathiĩ wega tondũ last year gũtirarĩ na form 1 rĩu at least kwĩna grade 10 nĩ tũrathiĩ tũkĩmendeirie indo njega na twendagia quality ĩrĩa njega. Aciari nĩ mararĩra mũno ti ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũkoretwo na mĩaka ĩrĩ tatũ ũguo ĩtararĩ na form 1s but we hope the best ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa grade 10 kũhota kwagĩrĩra ona akorwo gũtirĩ kũronga wega. Aciari mena mathĩna maingĩ mũno tondũ akorwo nĩ mbeca matirĩ magoti anga nĩ mamahinyĩrĩirie mũno no njũrie thirikari korwo yetĩkĩra ĩrore nginya mũrĩmi wa thĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ aciari makorwo mahana ta mathũkĩte mĩtwe nĩ gũkorwo kũndũ guothe no gwĩtio maretio. Mahinyĩrĩirie thirikari macokerie wĩra wa kwendia mabuku mathukuru-inĩ amwe aingĩ maigĩte irũndo cia mabuku marĩa magũrire na matirĩ na gwa gũtwara. Marore suppliers nĩ tuonete thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari yoire gũ-supply mabuku no tũhoe mũno ĩcokerie suppliers matwarage mabuku cukuru na nĩgetha ũhoro wa economy nginya gũkũ mashinani-inĩ ũkorwo ũrĩ mwega tondũ rĩrĩa supplier gũ-supply mabuku nĩ akwandĩka andũ aingĩ na makagĩa na mawĩra. Ũguo nĩguo tũngĩhoya thirikari tũcokerie wĩra ũcio na nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa twarutaga ta tene. Ja wa nduka ici kũrĩ na acori arĩa wĩra wao nĩ kwandĩka marĩtwa indo-inĩ cia arutwo kũrĩa maugĩte wĩra wao nĩ ũcokete na thĩ ũkĩringithania na mĩaka ya thutha-inĩ. Listi ĩno nĩ ngoragwo ndĩmĩandĩkĩte marĩtwa na marĩhi ma ũrĩa tũhotaga kũrĩhia okorwo nĩ marĩtwa matatũ tũkarĩhia 100, marĩtwa merĩ inicio ĩmwe tũkarĩhia ciringi 80, marĩtwa merĩ tũkarĩhia ciringi 60, inicio igĩrĩ rĩtwa rĩmwe 50 na rĩtwa rĩmwe 40. Ũngĩandĩkĩra mũndũ inicio theri ciũkaga ciringi 25 na admission yũkaga ciringi 40. No rĩu kwa ndagĩka ĩno rĩ maũndũ nĩ maritũhĩte mũno tondũ rĩu aciari aingĩ matirahota kũingĩra na price ĩno ta ũrĩa maingagĩra tene. To thaa ici mũndũ aroka wamũgwetera price ĩyo nĩ agũrire uniform nĩ arenda kwandĩkĩrwo no wamũgwetera mbeca rĩ gũkarehe thĩna mũno tondũ kũratuĩka ndarĩ mbia
nĩarenda kwandĩkĩrwo nguo citigathi gũkĩiywo nĩgetha agĩcokie ningĩ gũkũ kana agakĩgũre rĩngĩ. Thirikari ihinyĩrĩirio kũhũthia thogora wa gĩthomo nĩguo arutwo othe mũno makĩria arĩa maraingĩra grade 9 mahote kũgĩa na mweke wa gũthomera mathukuru marĩa metĩtwo. Rĩu twendaga gũkorwo tũgĩtũma ithuĩ tondũ okorwo nĩ mawĩra gwa thirikari gũtirĩ thikũ ici, na wa mbere ona wĩra ũyũ ũrona tũrutaga twĩhokete Ngai mũnene atĩ nĩ egũtwĩkĩra maũndũ mega na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. No nyende kwĩra anake marauga gũtirĩ wĩra nĩ mũingĩ mũno wa gwĩtũma, bora tu nĩ wĩĩtĩkĩre atĩ hau Ngai no akorwo agĩkuonekera. Koguo no nyende kwĩra mũndũ wĩra wa gwĩtũma nĩ mwega mũno. Nĩ kũritũ ũgũri wa uniform na mabuku, bei wa compare na mĩaka hau kabere ukona bei igũrũ mũno, maũndũ mothe me igũrũ, ilihali katika upande wa mfuko hakuna pesa, lakini tu tutajikaza na mambo itakuwa sawa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawira. Tũcoke gũkũ Nairobi ngũmenyithie ciĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa nĩ hĩndĩ kĩrarekereria ndũmĩrĩri yao ĩgiĩ mũrũgamo wa kĩama na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa mwanya kĩa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ na ũrĩa ũratongorio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri na kĩama gĩkĩ Dr. Fred Matiang'i. Jubilee ningĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũtetera mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Uhuru Kenyatta kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa akoretwo agĩikĩrio nĩ atongoria a kĩama kĩa ODM. Rĩu rĩrĩa tũthiĩ mwena ũcio kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere kana ndũmĩrĩri ĩrarekererio, tũigue nĩ marĩkũ mahanĩkĩte. For approval, and then we commence activities this year as we count down to the general elections. I'm very grateful to the leaders that you see here and the others who have sent representations because we've had robust discussions on a number of things that we are going to do. When the NEC approves the action plan and the activities we have outlined, we will make it public. But we are gratified that we are growing as a party, rapidly actually. We have noticed the huge numbers of people interested in becoming members of Jubilee, those who are seeking to run for public office on a Jubilee ticket. It has actually forced us, because of the numbers and the interest, to now create a structure that we are calling regional aspirants caucuses and regional aspirants forums, so that we can reach out to all those who seek to be elected to public office on a Jubilee ticket. And we will continue this trajectory of consultations and engagement as we go forward. Finally, before we invite our youth leaders in the party to present our statement, we would like to say as Jubilee that we are a peaceful party. We wish all our fellow political players the best as we go forward. Our policy position and attitude has been outlined articulately several times by our party leader, His Excellency retired President Uhuru Kenyatta, first at the Special Delegates Conference on the 26th of September last year. We are not involved in any conflict with anyone. We are not interested in any conflict with anyone. And we are not interested in goings on in any party. We genuinely believe in multi-party democracy, and we would like other parties who compete with us to thrive, because that is how Kenya will achieve the democracy that it aspires. So those who are having various conversations of various kinds in their own parties, internal conversations and internal arrangements, we wish them well. The truth of the matter is that we have no role in those conversations. Na ucio ni munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i agĩkĩheana mwerekera wa kĩama
na uria magithagathagite mwaka uyu. Rudinda tucokerere ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ aciari arĩa ciana ciao ikoretwo igĩthomera thukuru wa mũthingi wa St Francis na uria wĩrĩga kumamũrwo mwena wa Gatundu North no mahomoke thutha wa thukuru ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ kwamũkĩra ciana ciao. Aciari maugĩte makoretwo na kĩagago gĩa kũrĩa mekũroria ciana no aingĩ ao rĩu nĩ marĩkĩtie kwamũkĩrwo thukuru-inĩ cia mũthingi ta Mang'u, Kawĩra, Mwea na Karure, ũndũ ũrĩa ũkinyĩtie mũthia mĩtangĩko yao. Mwandĩki witũ kuma Kiambu Matthew Ndung'u harĩ na riboti ĩno na warie. Mĩhang'o ya gũcokia ciana thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mang'u mwena wa Gatundu ya rũgongo. Aciari aingĩ na arĩa ciana ciao ciathomagĩra thukuru-inĩ marigainie wa St Francis na ũrĩa wĩrĩga kũmomorwo magĩetha mĩeke thukuru-inĩ iria marigainie. Aciari arĩa twaranĩirie nao maugĩte makoretwo na wagagu wa kũrĩa mekũroria ciana amu mĩaka yao yothe moĩ thukuru wao nĩ St Francis. Nĩ mũciari St Francis Primary na ona ithuĩ no kuo tũthomeire, aciari tu nĩ kuo tũmathomeire, nĩ thukuru ĩrarĩ njega, ĩrarĩ hakuhĩ na ithuĩ na tũgĩtuĩka nĩ kuomorwo, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twerirwo twandĩkithie marĩtwa ma ciana kũrĩa mũndũ angĩenda gũtwara, niĩ ciana ciakwa ndakĩndĩkithirie moke gũkũ Mang'u Primary na nĩtwarĩkia kuoerwo ciana. The process was easy na ona tũtinaikara mũno, twakora ciana cietereirwo ciandĩkwo marĩtwa ciacecwo maingĩra irathi, twatiga ciana kĩrathi-inĩ thaa ici. Thutha wa gũthukĩrwo mĩeke thukuru-inĩ wa Mang'u na mathukuru-inĩ mangĩ, aciari aya mahoete gwakwo irathi cia kũigana nĩguo gũtikagĩe na mũhatĩkano na ciana ciao ikorwo na rĩera ihoreru rĩa gũthomera. Okire gũkũ Mang'u na nĩtũragĩte na kũmaka, tũrigĩtwo ciana citũ tũkũroria kũ, no rĩu rĩrĩa tũmarehire Mang'u ũrĩa twandĩkithĩtie nĩtwoeirwo wega na gũtirĩ kĩndũ twetio na ciringi na tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Ihoya rĩrĩa riumanĩte na ũingĩ wa arutwo arĩa mathamirio thukuru-inĩ ici kuma St Francis. Rarĩ na irathi 6 irairaga hĩndĩ ya mbura, ona ciana iraikaraga hakuhĩ cigĩthamagia desk, no mheshimiwa nĩ atupromisire nĩ agũka tũthondekere irathi icio 6. Rĩu nĩ ndĩku, agekĩra mabati merũ, agahũra plaster, agekĩra icio kũrĩa guothe irakuĩte na agatwĩkĩrĩra irathi icio tairo. Ona nja agacoka nja kũrarĩ na marima nĩ ũndũ wa mbura, na agacoka aratũhe kũroka kũraitwo maramu irakindĩrwo, na ona kahinda gaka twĩ haha nĩ riko rĩrakwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u. Mĩhang'o ya gwetha mũndũrũme ũmwe matigari-inĩ ma nyũmba mwena wa South Sea nĩyo ĩrathiĩ na mbere thikũ ya gatano kuma rĩrĩa nyũmba ĩno waki wayo ũrĩa wathiaga na mbere wamomokire. Tunyitane na Wambui wa Njũgũna ũrĩa ũrĩ mwena ũcio tũmenye nĩ marĩkũ marakunũka gũkinyĩria ihinda rĩrĩ na mĩhang'o ĩyo ĩkinyĩte ha. Wambui ĩko nĩ ũranyamũkĩra mwaro kũrĩ we. Nĩ ngatho gũkũ nĩ mwena wa South Sea kũrĩa mĩhang'o ya gũkĩhatũrana kũthikũria mũndũrũme ũmwe ũrĩa wakorirwo agĩkĩhata matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa waki wayo ũragĩkinyĩte ngoroba 14, agĩkorirwo marĩ erĩ arangĩri erĩ magĩkorwo makĩhobanĩrio nĩ mũtino ũcio, na mĩhang'o ĩno ĩingĩrĩte thikũ ya gatano kũrĩa riboti tũkoretwo tũkĩamũkĩra atĩ kũrĩ na ũhotekeku nĩ egũkorwo mũndũrũme ũcio ũmwe nĩ egũkorwo akĩrutwo mũthenya wa ũmũthĩ, amu kamera ciarĩa maragĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno ironania arĩ wabici-inĩ ya basement kũrĩa arangĩri magĩkoragwo magĩikara. Mũndũrũme ũngĩ ũmwe nĩ akorirwo akĩrutwo mũthenya wa Kiumia na nĩ thutha wa mĩhang'o ĩyo gũgĩtwarithio gwa thikũ 3 na agĩkĩoneka arĩ ngoroba ya 3 na hau nĩho agĩkorirwo akĩrutwo. Nĩ riboti tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra. Oho mathiko ma mũndũrũme ũcio ũngĩ nĩ marathiĩ na mbere na nomo tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra tuone riboti harĩa ĩgĩkorwo ĩgĩkinya. Atongoria nĩ makoretwo magĩkinyia mwena ũyũ. Ririkana mwĩroreri wa Kameme, nyũmba ĩno ĩrĩkanĩte yahĩtũkĩtio ĩkorwo ĩgĩkinya ngoroba ya 12 na gũgĩcoka gũgĩtuo matua ma kũmĩambatia nginya ngoroba ya 16, no ĩrakorirwo ĩgĩkĩmomoka ĩrĩ ngoroba ya 14, na akorwo mũhũri wakwa wa mbica no akorwo agĩkĩonania mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thaa ici nĩ kweheria mahiga, kweheria cuma nĩguo mũndũrũme ũcio ũmwe agĩkorwo akĩrutwo. Nĩ riboti tũrarũmanĩrĩra nayo na no tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV harĩa maũndũ megũkinyanĩra. Tũtiũĩ ĩkinyĩte percentage ĩigana atĩa, no mũthenya wa Kiumia, mũthenya wa ira nĩ ĩrakinyĩte percentage ya 50
7 na mafitha aria maragitwarithia na mbere mihango eno ni marakiuga mihango no yahota gukorwo ikirikirira muthenya wa umuthi na uguo ni gutuguthie na mbere na kumenyithia mwiroreri maria meguthie na mbere na kwiyumiria na kana mundurume ucio mwe ni gukorwo agikirutwo muthenya wa umuthi. Ikatho Wambui wa Njuguna kuma mwena ucio wa South Sea ni mwandiki witu ari mwena ucio gikirumania na mihango ya gwethana na mwiri wa mundurume umwe uria uragithie na mbere na gwetho. Riu tuthie kaunti ya Nyandarua kuria ikari ya matura matiganite wa dini ya Kibeberi guku ni kaunti ya Nyandarua ni matetete kumana na wagi wa mai thutha wa kambuni ya utambia wa mai ya Naruwasco kuma kaunti ya Naikuru guthondeka muberethi wa mai ma Konoike na uria wiriga guthukio ni ituika. Aikari makiuga kuma muberethi uyu wa uthondekwo makoretwo matekwamukira kana kuma muberethi uyu wage kuthondekwo makoretwo matekwamukira mai micini yao. Kaunti ya Nyandarua niyo kihumo kia mai maingi maria manyuagwo kaunti-ini ya Nairobi na Naikuru. No ende ikari ya kaunti ino makoretwo magiteta kumana na wagi wa mai. Ica ikuhe ikari itura ria Kibao na Karuri wodi ya Kibeberi aria mataigana gucokerio miberethi ya mai thutha wa ituika ria tiri kuhanika na guthukangia miberethi yothe. Ni ndaigua ruo ruingi muno na ngamenya ati gavana witu ugwitwo Kiari Badirisha ni abatie kuact na ihenya muno gutigirira andu aya ni mekirirwo miberethi nigetha tukorwo tugitigirira ati andu aitu ni maranyua mai with an ease. Gutiro hindi mai maitu ma Nyandarua mangituika nimo maranyuo Baringo wayas mai maitu witu haha turacendera mai no tuigue uru na no twende undu ucio gikwo na ihenya nigetha turehere aikari itu a Nyandarua gikeno. Maugite ti kihoto kambuni ya Naruwasco guthondeka miberethi ya mai maria merekeire tauni ya Girigiri na Naikuru no igatiga aikari a Nyandarua matari mai. Guku riu makienda undu ucio umurikwo keri kuna nio mamenyagire ihumo cia mai na mititu. Ungirora Konoike mai twaraga Baringo na atwara Baringo na Naikuru na Girigiri gacunji karia kanini muno kanyuaga mai haha ni micii ta 100 iria nyuaga mai maya na kuma riria kwagire na landslide ni tuonire thina ucio makiaga miberethi na miberethi ni gukua ya gikuiro igithikanio na riu andu aya matire na mai kuma o riria kwagire na landslide mweri umwe muthiru na koguo kiria ingira thirikari itu ya county government ya Nyandarua kiteno ya emergency mahiu hena mituke muno governor tondu andu aya ni maherekire muno. Gavana wa kaunti ino Kiari Badirisha augite no nginyagia kaunti ya Nyandarua ikorwo ikigunika na utonga wayo mbere ya kuguna kaunti ingi. Na nitugicirite na andu aya ngiza zingine munaoraga mimi kinyamaza ndio kia mugacira tondu korwo tutiri andu ogiri university ngirokire sasa university imekuja kwa sababu getugati kwa hapo na yule wanapanga pande ingine mimi naye pande hii ingine mpaka Nyandarua ikae sawa sawa, sio? Tugia na mai, tugia na mathomo, tugia na maundu maria mange maendeleo, lakini sisi sote ni wamoja. Nake seneta wa kaunti ino John Methu akiranira guthie na mbere gutindika thirikari nene ihingie ciiraniro ciayo kuri muingi. Mabina rwitagwo gutura jambagia ngomangi nyariria ngakua ndina hinya wa roho mutheru ngionanagia matuiro maria gatuirwo hamwe na aria mamumagathu tututige ko tucambagia ngoma nawe na bishop nao maracambia ngoma ucoke uge ati ndungiariria kanitha-ini no aria macambagia ngoma othe ithu tugacambia ngoma no othe ni ngoma matina thina magiro ikora ngoma ni wa gucambio na njira ciothe rucini thaa 7 na hwaini atina thina. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na wateti ni moretio matige kuigiria uteti sekta-ini ya macani na handu ha guthoga sekta ino marore mathina maria magomeire arimi ya macani na guteithiriria gwetha thoko ya macani. Wikirigiti wa KTDA Chege Kirundi augite kuigirio kwa uteti sekta-ini ya macani ni kurahotumia sekta ino na njira nene na arimi nio marahutio muno ni uteti ucio. Kirundi ni areganite na riendekithia ria kunyihia namba ya arugamiri ya matinga ma macani kuma 6 nyagia 3 akiuga arugamiri acio makoragwo maria kibarua gia kurugamirira matinga.
anybody who is not in tea business to seek advice from those ones in tea business, so that as he speaks or as she speaks from the knowledge position, not to mislead the tea growers. Some of the pronouncements we have heard from people not coming from the tea area have been misleading. So we'd ask that whoever wants to talk about tea business, please consult, and they will consult freely. Most of the statistics are public. Please look at those statistics. And therefore, when you talk with the facts, not to mislead the farmer. Nakio ikundi kia aikari a Naivasha kaunti-ini ya Nakuru marenda kamiti ya guthingatithia urumwe na thayu NCSC ukinyukirio makinya mahiu muteti Moses Kuria kumana na mieri yake akierekeria mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara. Moses Kuria arakorirwo gikuruhania mũmbunge Jane Kihara na gikundi kia muthuri we Ndeto iria imenereirio na njira nene ni gikundi kia aikari a Naivasha makiuria Kuria makiuga Kuria ni akirite mihaka na uguo NCIC ni ifatie kumwira ikinya ria kiwatho. Na mama aheshimiwe. Hakika mama ni taifa. Ya mama ni taifa. Ndio. Tell us. Roguo ngeigua atia. Ujoke menye atiriri mwezi mwajini ena ciana. Ena andu ake na wewe mwana wake ungiruma atia nyukwa. We urume nyukwa. Ona kuruma nyukwa titakomuruta nguo na kuringana na desturi na mira za Gikuyu. Kuruma mutumia wa rika riu ni mugiro. Riu we kuria kiria weka wethiriri mamutino. We uri ubagwo ni njuki we ugakora guo kombo ni njuki uriraranagia na thuraku we kuria riu uria weka ona atumia ni ri kumoria mundu angeruba mutumia na turoria mutumia waku wa mbere ambe hinge arore na rogito tuone kuri ukurora na batu mamu anyu ndagakwaririe turore atiriri ungikiaga atumia ungirora naku na arandika nginya mitandao-ini tuge ithuĩ tutikwenda undu ta ucio uhianike ringi na ni tukuria commission kwina tribunal ya horo wa HIV and AIDS tribunal moe ikinya na ihenya muno na mahote go prosecute Moses Kuria ni tondu wa ciugo icio araigire andu angi ake ni tukwenda kumariria ni andu ake wopa Kenya Women Parliamentarian Association atumia acio othe aria mathuritwo na aria manominatitwo ni tukwenda kumuona mwithutha twende kuigura murenda mukuga ni tondu wa undu ucio rahia ni atuhutia haria ho atutheca haria ho kuga mutumia mwenzetu ni murwaru ni arwaririe family yake ni gana makuite na ntukora kumiona maikuite maikua na jeko tondu we muthimani woma ni muthimani njorua tena mutumia uyu ri ena ciana ena wajuku mutumia mujane wa muria ki mutumia mumuragia ki mutegeruta wira ake arikie kare thirati kwa nayo Jane wa Kihara tena re what comes around goes around ne turamia kira muretha tondu haria saraudite mutigane nake murare mone athuri ukauka kuri atumia ni uru muno riria mundu aroya kamero akandika kana kwa thimu yake agataipa akandika mitugo itari na kihariro na tukwenda gukwira atiriri ona thirikari ni guku ni gukorwo na andu arwaru na tutikwenda gwikirwa andu aitu stigma those people have a second chance na turakarite muno tondu tu ciaraga ciana icio na nä ithuä o guo raigua atumia nä wanyitä a bå rå ri nä twagåkania na nä twenda kå menya we thä inä wa å gä kå yå kwanja wä warika rä rä kå we tondå gå tirä må thuri we å takä rä na rika tondå ona ciana iria nini nä ndakaru må no nä å ndå waku nä kwaga mä tugo ndå ngä tindaga hä ndä ciothe no kå rumana o woya kamero no kå ruma andå Nayo thirikari ya Kirinyaga nĩ thiĩte na mbere na kũgacĩrithia gĩthomo kũrĩ arĩmi nĩguo kũmahotithia gũthondeka mbeca kumana na ũrĩmi kũhĩtũkĩra tabarĩra ngũrani. Arĩmi nĩ maamũkĩrĩte mathomo ma ũciarithania wa mahiũ gũthaitĩra mogwati na ũrĩa mangĩhota gwĩcarĩria thoko. Reke twamũkĩre riboti ĩyo. Na ndĩramenyithio riboti ĩyo no ĩrakĩharĩrĩrio no reke nginyie hau mũrori wa Kameme TV. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani we wanyitanĩra nani kũrĩa Facebook Kameme TV Kenya na kũrĩa YouTube Kameme TV Kenya. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u tuma na Nyambura wa Mũca handũ-inĩ ha timu ĩrĩa yothe yakinyanĩria ũmemerekia ũyũ gĩa na mũthenya mwega.